Ni monanio ma urimi ma Mombasa ESK show maria mahingũrĩtwo ũmũthĩ nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Monanio maya mambĩrĩria na ciĩranĩro cia wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũnyitĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi. Mũnini wa President agĩtamburukia makinya matiganĩte marĩa thirikari ĩtanyĩte kuoya harĩ gũtigĩrĩra magetha nĩ mongerereka mĩgũnda-inĩ gũkũ arĩmi makĩgunĩka. This show provides the people of this region an invaluable opportunity not only to showcase but also to experience and learn about the current technologies and innovations in the agricultural sector. We are increasing investments in edible oils, rice, cotton, coffee, beef, leather and dairy as our priority value chains. Ũrĩmi wa irio koneka gũkorwo arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩkĩrĩire rĩu arĩmi makĩheo kĩĩranĩro gĩa gũteithĩrĩrio harĩ gũgũithia ngarama ya ũrĩithi. Itanyi-inĩ nĩ arĩ kuongerera mũigana wa iria rĩrĩa rĩkamagwo nĩ arĩmi kuma rita bilioni 5 nginyagia rita bilioni 11 harĩ o mwaka. The interventions in the dairy sector, dear exhibitors, include investments to improve productivity per cow from 7 to 11 liters per day through good animal husbandry practices including feeding. Kwa hivyo tumekarabati factory yetu ya maziwa hapa Mombasa Miritini na kule Nyambene, kule Giganjo, kule Nyahururu, Eldoret, Dandora na Kitale. Arĩmi a kahũa nao matitigĩtwo na thutha kũrĩa thirikari ĩheanĩte kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩ wacokia riri waguo ministry ya ũrĩmi na ministry ya thothaitĩ igĩthukĩrwo wĩra wa gwaka werũ ithĩi 72 icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. The government plans to increase productivity from 2 kg to 10 kg per tree and production from 50,000 metric tons to 102 tons by the year 2027. Kuna arĩmi a mbembe marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũgethi wa mbembe mĩgũnda-inĩ o rĩrĩ mbura ĩkirie gũthandana rĩngĩ thirikari nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra arĩmi marĩ na macini cia kũmahotithia kũmithia mbembe ciao nĩguo gwĩthemana na kũũrwo nĩ magetha. We've already signed a contract for the purchase of 100 portable and fixed dryers to ensure that we reduce post-harvest losses. Ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi naguo kĩendekithĩria arĩmi. Minista wa ũrĩmi MIGANU akiuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya gũtigĩrĩra mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ etiria harĩ kĩhĩtahĩtano gĩa thoko na arĩmi kuma mabũrũri marĩa tũrigainie. Mombasa International Show is therefore providing a tremendous opportunity by exhibiting a wide range of technologies and innovations including climate smart agriculture, mechanized agriculture, agro-processing and value addition, urban farming, among others. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.